Rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere kuura gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩ na kũndũ arĩmi matarĩ marambĩrĩria kũhanda kumana na kwaga mbura ya kũigana, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ministry ya kũrũmbũiya maũndũ ma icigo iria hatĩrĩrĩku hamwe na ng'aragu kwambĩrĩria ikereka rĩngĩ rĩa ũheani wa ũteithio wa irio. Makĩria ma bamĩrĩ 900 arĩa mahatĩrĩrĩku kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ ministry ĩno. Maria Cherono akiuga bamĩrĩ makĩria ma mirioni 4 nĩcio marongoreirie gũteithia na irio. Kupitia support ya National Drought Steering Committee, households wenye wamekuwa supported ni 713 392, 713,932, kupitia effort ya National Steering Committee on Drought Response. Cherono augĩte kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ thirikari kũhũrana na ng'aragu nĩ ĩranyitanĩra na maabitha kuma matũũra-inĩ nĩguo gũkũrana namba makĩria ya arĩa mahatĩrĩrĩkĩte. Tutaona households 932 wakibenefit kutokana na hii chakula. Hebu tupigie tena makofi. Na tukishapeana hii chakula, hii support itaendelea. Chakula ya Olkalou itafika, chakula ya Ndokinyo, Ndokino, ni Ndokino itakuja, na hivi karibuni hawa watu wetu kwa sehemu hizo sita benefit kwa hii chakula. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ, akiuga marĩ na mwĩhoko atĩ irio ici nĩcio cia mũico kũheo mũingĩ wa gũkũ rĩrĩa arĩmi morĩtio kwĩrutanĩria ũrĩmi-inĩ wao. Tuletee fertilizer hapa ndio tupande chakula na ndio tuwe na chakula ya kutosha. Ndio serikali sasa ikishughulikia watu wa Turkana isitufikirie kamwe, kwa sababu sisi tutakuwa na chakula. Gitau ningĩ nĩokĩrĩire atongoria arĩa marathagathagia thayũ wa mũingĩ, akĩmoria metĩkĩre kũnyitanĩra na thirikari nĩguo mateithie gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri ũyũ. Lakini ile tu sisi tutaongea na huyo mzee ni kitu moja tu ya IEBC. Sawa sawa. Hii ingine anajaribu kuleta ati 208, nini nini, nusu mkate, hakuna nusu mkate. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Eric Kamau.